Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ twĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ atumia ũmũthĩ nĩ WCW na nĩ twagĩkorwo tũkiuga atĩ atumia nĩ andũ ega mũno, atumia maheirwo o nginya gũkorwo makĩheo hinya atĩ no makorwo makĩrehe muoyo kuma kwĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrehaga muoyo gũkũ ũkuaga nĩ mũtumia, noguo mũtumia nĩ mũndũ wa bata mũno, ona gũtuĩka anake ciana cia anake nĩ irarĩra mũno rĩkauga nĩ itiganĩirio na o haha no tũkwarĩrĩria anake kidogo tumenye atĩrĩrĩ anake megwĩkĩrwo atĩa, na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mĩeke ya atumia, challenges iria atumia mageragĩra na nĩgetha magakinya gũkinyanĩra, tondũ nĩ ũrakĩona thirikari itũ no irathiĩ na mbere na kũnyita mbaru mũtumia na no marathiĩ na mbere na kũhe mĩeke kũringithania na hau kabere rĩrĩa atumia makoragwo gũikara mũciĩ makahikithio. Atumia no mahikithagio marĩ anini, atumia na nginya thaa ici no magimarithagio, na atumia no makorwo makĩgerera maũndũ maingĩ mũno. Koguo ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa studio twina Gladys Chania na twina ageni makoretwo magikinya uhoro wanyu. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu gũka na tũkwambĩrĩria haha nĩgetha ũgeithanie kamera namba 3 wĩre andũ wĩtagwo atĩa na nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria Ndero twambie na Wambui tondũ nĩwe wambĩrĩirie haha, wambe ũgeithanie na nĩgetha tũcokererie kamera namba 1. Nĩ kwega mũno mwĩroreri wa Kameme TV, gĩtagwo Grace Destiny, twĩ hamwe mũno. Ũgeithanagia gakuhĩ ndũkĩmere wauma kũ na nĩkĩ wĩkaga. Nyona tatuaine muno. Samatiko. Kenjokere nĩ kwega mũno mwĩroreri wa Kameme TV, gĩtagwo Grace Destiny, ngoragwo ndĩ life coach. Life coach nĩ kuga atĩ nĩ ndeithagia andũ kũmenya gũikara mũtũrĩre ũyũ. Gĩthomo kĩrĩa gĩtathomithagio mathukuru na makanitha-inĩ nĩ niĩ thomithanagia. Nĩguo. Thank you very much. Wa kanitha mũno. Tũgeithie kamera namba 3 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũrĩega thikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Beatrice Gathoni wa Kamau na ndĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia andũ, mũno ihoto cia atumia, na ndutaga wĩra na Women Political Alliance na crew. Wow, twakũnyita ũgeni twarĩ nawe o haha hĩndĩ ĩngĩ. Twakũnyita ũgeni rĩngĩ nĩgetha ũtwĩre tondũ andũ matiũĩ ihoto ciao. Mama wa nguvu. Ũkuga atĩa Wangeci? Ndũkĩgeithania haha kamera namba 1. Oro rĩngĩ. Mwĩroreri wa Kameme kũgeithia rĩngĩ tondũ nĩ gwakĩa kuma haha rũcinĩ rwa tene rĩkĩratha. Nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ megiĩ mĩikarĩre ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa bũrũri, ũhoro wĩgiĩ atumia ona ciana citũ cia tũhĩ na bũrũri in general. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa gũteithania. Thengio mũno. Tũkĩambĩrĩria hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ kĩhoto nĩ kuga atĩa? Kĩhoto nĩ tuge nĩ gũkorwo na kĩhoto nĩ gũkorwo nguga atĩa tondũ nĩ gũkorwo na kĩhoto gĩaku, nĩ gũkorwo na wĩyathi waku, gũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa ũkwenda no ndũgakinyange raini ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu rĩrĩa tũngĩtambũrũkia guoko tatambũrũkia ũguo ndikakĩrie haha, ndakĩria haha nĩ ndaingĩrĩra kĩhoto gĩaku, nawe wakĩria haha nĩ waingĩrĩra gĩakwa. Rĩu nĩ tũkaheana itĩo na tũkaheana mĩhaka na ngetĩkĩrio gwĩka ũrĩa ndĩrenda na ngeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ Beatrice tondũ nĩ ũgĩthomete mũno na ũgathoma ihoto cia atumia rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo wonaga magĩka matagĩrĩire gũkorwo makĩgerera kana makĩhĩtũkĩra? Atumia rĩmwe nĩ mageragĩra kĩrĩa ihoto ciao nĩ ciunagwo kaingĩ na rĩmwe ciunagwo nĩo kwaga kũmenya na rĩmwe wenyewe gwĩtĩkĩra ihoto ciao ciunwo na ciunagwo na njĩra ĩno maũndũ ma kĩwĩra. Ũgakora rĩrĩa wĩra ũrĩa ũtararĩhwo ũkoragwo ũkĩheo mũtumia, no rĩrĩra wĩra watuĩka nĩ ũrarĩhwo ũgakora nĩ mũndũ ũrũme ũreka atĩa ũraneo wĩra ũcio. Na nĩguo njugaga ta kũruga mĩciĩ nĩ atumia marugaga, no ũngĩthiĩ mĩkawa-inĩ nĩ okaraga makĩruga nĩ athuri. Nĩkĩ? Tondũ mĩkawa-inĩ nĩ mareka atĩa? Nĩ mararĩhwo. Na mũthuri ũcio ũrugaga mũkawa ũngĩkĩria kũmwĩra aruge gwake ndangĩruga agũgĩkũhũra. Rĩu rĩ gũkauma haro ta icio, no atumia nao korwo nĩ mamenyaga, ndirauga atĩ kũruga nĩ ũru, no ndĩrauga kĩhoto gĩaku kiunagwo rĩmwe nĩ kwaga ũmenyo na ona atumia amwe nĩ maunaga ihoto. Ta rĩu kũhũra ona mũtumia kũhũra mũthuriwe no ũru, no nangĩ nake mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo. Na ũhoro wa gwĩciria tondũ mũndũ nĩ akũhikia rĩrĩa wahĩtia no akũhũre rĩ, ũgakorwo rĩu maũndũ marĩa marehaga domestic violence gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkũhũra kana kuna kĩhoto gĩaku. Rĩmwe ũgakora mĩcara kana mawĩra makĩrutwo ũgakora mawĩra rĩmwe maragayanio ũrĩa gũtagĩrĩire. Ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ niĩ nyumĩte Nyandarua ona we nĩ kuo umĩte, nĩ ũyũ ũgethi wa waru. Mwagetha waru rĩ atumia nĩo marutaga wĩra wa gũcimbũria na marĩhagwo na gakũnia
gakunia mekira gakunia kamwe makarihwo ciringi 50 mundu rume ora ratuma neti iyo uguo ri arihagwo magana meri no wanoga muno ni mutumia na mutumia riu ukona hau wira ucio mekuruta na mundu rume ambaga kwanjia mukanjia kwenja mwi hamwe na caguraga mateme akamate na gucagura kamate cagura iria ndungu na gacagura na kubaneti na wira na no atume ngunia 5 koguo no ainukie ngiri mutumia akienja ngunia 5 ri akiinukia 250 mundu rume ainukia ki hau hagakorwo hatire na uigananu wa wira koguo ni ciunagwo na njira nyingi ihoto niguo na reke tukorwo tugithi kwetu wendi kwamba gukuria reke twambe tuthi gwichania nigetha nake atuthathaurire kihoto kuringana nawe ni kichania kihoto kuringana na psychology gitire ihaniririe noguo muheshimiwa haria auga tondu kihoto ni igweria ureka undu kuringana space ira yagirirwo ni gukorwo yaku kiuniko kihoto na kihoto kihotamagio angikorwo space ira uhetwo we either rightfully natural tondu wa guciarwo na kihoto na space iyo kana ira uhetwo na kuongererwo gwa katiba kuringana na bururi kana thĩ ĩrĩa ũraikara ni kihotometio koguo kihoto ni hingo ira ureka undu ura wi rightful ke umundu na ki undu ura ungi wongereirwo ni mawatho ma bururi wanyu wabo ino nyende kumenya atiriri ihoto ni ciunagwo kimuciini muno ugagikora mutumia ahurwo ambaga gwicokia kuria akona tari we uma na mahitia akona ganini hititie ihoto ciunagwo atia maita maria maingi ngiuga atiriri ni nyendete kwetherera miri undu hindi ciothe ugikinya gutunywo kihoto giaku na wetikire guikara hau utunyitwo kihoto ri ni kuonania onawe kindu kia mbere tara muheshimu wauga nduciui igiko ndiwe gitege kiri nijagirie guikarira nguka ndugame haria koguo thina ria munene twinaguo nigetha ihoto itweke ni itunyanirwo kana ni cimanirwo ri mwana wa kairetu ni abundithitio ihoto ciake amenyete nginya ha right ciake ta mutumia kumia kairetu kanini tondu ria wakurire okiragwo niguo twikaga watwika mundu mugima koguo thina ria munene twinaguo na haria ihoto waguo ugacitunyanitwo kimucii ni kuringana ria mundu ucio akiingira mucii ucio ri aingirire nginya ha wa keri mwana wothe wa kairetu angiaga gukura ena munyiginyigi mumu ni yagaga na kuyaga gwake gukoraga atia ati ongikoneta mucii aingira atwika ni ahika atwika mutumia wa mundu ri ameragio ni muthuri ucio agathira akaga gutwika eho ringi koguo mutumia ucio okiraga agiciragia muthuri tondu we ndariho na njira ngwendera kuga atia muthingi wa mwana wa kairetu niguo wi wa bata muno menyithia mwana waku wa kairetu ni amenyithio bata wake ni munene muno atige kuonio te wa namba igire kuma he mwana wa kahi na akure oya atiriri mihaka yakwa ni nginya haha otoguo aya eri mauga mihaka yake ambe amimenye nigetha gwakirwo mihaka ona hanini tu atige gweterera hakira kirwo nigetha ecirie ni aratunywo kihoto giake Beatrice no nyende kumenya atiriri airetu ihoto cia kairetu airetu aingi ni makoragwo twakorire tukimenyaga andu kwanza hau hakabere cia airetu no mahikithagio mari anini kuri kundu maruithagio kuri kundu nginya tha icio gakora nginya atongoria amwe ni marakorwo makinyita mbaru maundu ta mau mwikaga atia nigetha kumenyithia ciana cia airetu na atumia ihoto ciao wa mbere undu ria twekire munene ni gwikira maundu macio kiwatho gukorwo katiba-ini na gwakorwo na watho wandikitwo ati gutire mundu wagirirwo ni gukorwo akihikithio atakinyitie miaka 18 na gutire muiretu wagirirwo ni gukorwo akihika atakinyitie miaka 18 tondu kuu nikuo uthia wakora mundu ni ahikithirio no riu hagacoka hagakorwo he watho wandikitwo no konania andu acio magirwo ni gukorwo magikwo atia na wanona kinya andu makinyitwo na macibu ni manyitanagira na atumia na andu aitura gukorwo makirigiriria maundu macio no gwe kumwe uguthio gakora ati acio magirwo ni gukorwo makirora ihoto icio ri nio actually mareka maundu macio ugakora kairitu ka miaka 12 gakihikithio muthuri wa miaka 90 for sure muthuri ucio naringi ndagwikara miaka ingi 3 uguo iti guthukiria muiritu ucio maisha kana mwana ucio maisha hindi mwana ucio nake ndari aragia no menyo koguo tugaga mundu akinyia miaka 18 ri niguo akoragwo akigia no menyo wa ku make the right choices na ni ugukora koguo kwina andu aingi muno mohetwo ni gukorwo mahikithitio kana ugakora mundu kwi muiritu urageire urohire nda ni undu arohanda ewathi wa miaka 18 na uria responsible ni mundu rume wina miaka makiri 18 ni andu aingi muno makoretwo makiohwo ni undu wa uhoro ucio no andu amwe matimenyaga uthiaga tariu tondu ni turutite wira kinyana guku North Eastern ukakora muiritu ahirwo ihuri gwathi guthitangwo tondu athuri nio matuaga cira ri mathia magetia ati bia cia gucokia nguo
when a child has been raped bia cia gucokia nguo riu ciako ni gucokia nguo ri ni kuonania mwana ucio guciarwo ri na mwana ucio na muiritu ucio wathukirio maisha make ri tondu nguo ni yacokio ri maisha ni mathirira hau ma mwana ucio kuoguo ni tugeretie gwikira watho tugacoka tukageria kubundithia andu tugacoka tukageria ona kubundithia kinya kanitha mabundithie maundu maya no ni ukoraga rimwe no guthia gukagea na ikiro tondu tukirio guku ugacoka ugakorwo ko ni horo wa kuiruithio ri ni mwakiuga ni mwekira watho no riu na warumeri matiretekira mundu tari muruithia koguo andu matwaraga ciana ciao na ngungo tuku ona ndaguko wahota gukorwo kaigwa mundu ni arathire ukaigwa mundu ni araumire guko aratwarwo Meru agathia karuithio ni araumire Nyandarua aratwarwo Kiambu athia karuithio niguo guthiga giko kiu gitikamenyeke tondu aruithio gucoka acokio kwao if anything happens gutiri mundu gucoka kumenya tondu aruithirio kuria gucoka acoke ku uguo ugacoka ugakorwo kuri ruruka rwaciaritwo ati rwa kuruithia and that was their way of income no wona koguo tukageria andu acio maruithagia ri maheo wira ungi niguo matigatwikaga riu tondu njiguaga ati he hindi makinyagirwo makaigua makiambabu riu no kinya magicererio wira ungi ta gutara iritu na handu ha kumaruithia niguo tugithii na mbere leke tuka kuri wechania psychologically ri ta psychologist ri ciana iria nyingi cikoragwo cikioywo ni thirikari kana ikikwamurwo minyororo-ini ya kuhikithio tene gukorwo kuri kana karaciarithirie karakiire mwana na miaka 9 kuri airetu maragerera maundu maingi muno othe acio makoragwo makigerera ni makoragwo maumite family itehotete koguo koraga ta mwende atinirio moko akiheo moko agitwarwo no gutiageire mundu wa kumwariria hihi thirikari ne department ya kwariria andu acio makorwo makigerera maundu-ini mau kiuria kiega muno na kiuria kiritu reke njuge undu umwe thiini wa bururi wa Kenya na njuga ni kuri structures muno thiini wa bururi wa Kenya no maundu mengi ni maria matari implemented tari gwenda kuga haha muthenya wa umuthi 21st century at the psychological board kana association ya psychologists thiini wa Kenya it has never been registered. What? Toria gukoragwo na medical board, dentist board ni umuthi ugiuka wone thina ni tondu wa utarani wakwa ta Madam Chania nduri na watho wa kunjoha naguo. That is how bad it is. Kenya ta society tutire twa embrace counseling psychology. Na nikionaga mundu akinyitwo ati ni athinja nyau agatuika ni criminal na agathia koho miaka 3 gutari mundu ugeretie gwiciria mathina ma mundu cio randago niko nikiorona mundu agituika ati muiritu ni wa miaka 25 ni aciara mwana ni gade kumwongithia ataheto 100 na tugatheka undu cio off tutoi ni kiarandago thiini wa muto wake tondu nyondo na mwirume ciokanira kwa uhoro wa kuongithia mwana mathina maingi fiume thiini wa bururi nikiorona mundu ta Nzomo akioya mukaga twara thoko-ini kumuhurira kuo niguo ma na tuka kena muno ni anyitwo agimakoya video na cio mara video cio no warwaru marenda psychologist makoya video asoka tukaria anyitwo ni athie kuoho ndarameka thiini wa randago muiritu agathia akahura mwana keduka nake no murume mateke matahiana akohwo kioho tondu wa magana meri you know twina mathina maingi muno tondu utarani utiri urekiro thiini wa system ya kindu kia bata na to acio turagweta Wanjiku Waika ona ungithie bunge thiri kuota o maranidi psychologist niguo kwa turanidi a residential psychologist even in parliament kwagirire gwikwa atia kwagirirwo ni kuhitokio policies ni ministry ya ciagirire ati maundu macio mothe mekiro makakati tondu we wana share ngari kuria wanathie gukoragwo kuhana atia ungithie mabũrũri maria makurite ta Europe kana America ona thukuru kwena psychologist kwena physiotherapist kwena speech therapist mwana waku akuraga amenyo ni andu acio othe ati ndeta mwarimu ingiona mwana uyu ena gathina fulani ni ngota kumutuma gwa social worker amenyeke kana ni kwao muci kuria arauma agioka thukuru kwena gathina nigetha mwana uyu aje gutangikirwo te
o tene nigetha gwoko muci gwakorwo ni mathina maingi mekuo mwana ucio eheranio na mathina macio ma muci ambe atwaro safe house handu hangi ahote guteithika tondu maundu ma mothe turagia umuthi ni tondu wa mukurire uria tukurite naguo tondu mundu atuikaga mundu ni tondu wa environment ya kurite ki akurite no kana aga socialize nayo na nikio turona twina mathina maingi muno tondu tutirarora mikurire ya ithu tugikura na riu wakora ginya ona mwana wa kahii livaroni na mwana wa kairetu onake ni arasafa gukahira take ningi atari empowered no ngira pase no kona still muri tumani watari empowered no mwana wa kahii arokira ha ni tondu wa mukurire uria turakuria cina citu naguo haya tugukorwo tugithii na mbere na ni tugukorwo tugithii na mbere twina Beatrice kuma crew ni aratwira maundu maria mwagirire gukorwo kimenya maundu maria matamenyekete na ni egutwira thirikari ingikate nigethe muhote kuhunjia uhoro ucio umenyeke Wambui nake ni aratwira nigethe ukorwo ukimenya ihoto ciaku na makinya maria wagirire gutuoya kuoya ta mundu na twina Gladys Chania uria aratwira psychology andu acio mageragira mathina mariku andu acio muhuraga mbica makirwari andu acio matwaragwo njera makohwo ri mageragira mathina mariku tondu onawe muhuri wa mbica na thina atongoria itu mena thina na ni magire gukorwo makiaririo tugacokereria na turathii na mbere na maikaraniria kwaririria ihoto cia atumia ihoto cia iritu na ihoto iria andu makorwo makiagarara cia umundu na nikio twina Beatrice kuma crew na twina Wambui Grace Destiny na twina Gladys Chania ta psychologist Grace Destiny ni counselor nake aumite crew niwe uihoto cia Beatrice niwe uihoto cia andu muno Beatrice tukirikiriria nigetha tuthie ona Wambui ni maundu mariku ungienda kumenyithia andu nigetha katiba tondu turai na mutumia mukuru haha aratwira uri uthondekaga radio engineer arauga andu matiathomire katiba mau maiguire good morning makihitukia kuringana nawe ri andu magirire gwikwo atia nigetha mamenye ihoto ciao ta inyu mwagirirwo guteithiriria atia nigetha mumenyithie andu ihoto ciao thengiu muno Wangeci wa mbere andu a Kenya ni moe katiba no uria mendaga kumikia na haria mutwe na hau uguo haria makariganirwo niguo tondu kihoto ri ihoto ni very simple ni kihoto giaku kunywa mai maingi na matheru ni kihoto giaku guikara wega ni kihoto giaku ungirigaca waku kurorwo ni kihoto giaku kugia na ugima wa mwiri mawatho macio mothe me katiba-ini county gacoke kaheo wira ucio no ni mbeca cigana we uikaraga county oi cithiaga kwa health ni mbeca cigana ciikiragwo mai-ini ni mbeca cigana ciikiragwo miakire-ini ya manyumba niguo inywe muikare wega ni mbeca cigana ciikiragwo security-ini tondu macio mothe ni ihoto ciaku wagirirwo ni kuheo gukaheo watho gekirwo mbeca cigaikio county no andu no maturire manegenaga makiugaga no wagirirwo ni guthurwo president wagirirwo ta president yagoka gwaku guthonga ngima it's not right koguo wagirirwo ni kuria atiriri taru mutumia anginogorwo murigo wa mai anogorwo murigo wa ngu anogorwo murigo wa irio na thibitari wira wa ma mutumia ona arugama ni ari hota akinya guthie gwika campaign na ageka campaign na akahituka no riu mirigo ino yothe igirirwo ri ona gucindana na mundurume ri ndangihota ni wauga undu kwanza ona ndia kikira nigetha thie na mbere tondu ndaigua ni uroka haria ho koguo ri mawatho mekwo atia nigetha mundu andu mamenye mawatho mau mathome mamenye atumia mathie gucemania ngurubu ri ndimeraga magathoma onokorwo ni kabungu ni raini ithatu cia katiba mukeyuria hau turataukirwo atia ugathi ugataurikirwo na njira yaku ugatiga gweterera gutaukirwo tondu twathi kanitha ni tuthomaga Bible na wainuka ugathi ugathoma ri ona katiba mithomage Bible na katiba ciagirwo ni gutwarana ugu haha kwa haha taru ungiuria andu riria meriga guthoma katiba o riria yahitukagio 2010 ni atia magiririkana na Bible mathomaga umuthenya mendaga ha president reke mathoma ona hau ha president matithomaga ni guthikiririo ria kurerwo redio ni guthikiri ona ngemoria kwa president kugite atia kana guthuranwo kugite atia ri taru kwina ngarari cia kuria atiriri president yagirirwo ni gukainuka na munini wake kana ni president ni yagirirwo ni gutho ona ngemoria uria haugite matiui amwe marauga agirirwo ni kuinuka ari angi tondu matithomaga na katiba icio amwe ni makirie nacio mwaki oh lord riu ri mugwikate ata inyuĩ ta crew nigetha gutigirira kana muguteithiriria atia nigetha kumenyithia andu uria turageria ta crew na ikundi ringi cia atumia ni guteithia andu othe ma understand ihoto ciao tondu na ithuĩ atumia tungi understand arume mata understand teri no he kugia na gatuma koguo uria turageria ni turageria guthomithia na njira nyingi tari wa gikuyu matiendete guthoma ugagakora mugikuyu akioya ona ngathiti uguo guthoma kana ibuku guthoma ri ngathiti ni mathomaga no ibuku riu turageria kuona kana no twikirage mithako tondu ni mendete kuona ta thenema uguo tugekira mithako
ironeka ina guthukite uguo riu niguo mabundithio na rimwe tukageria guthie tukauga ngurubu-ini ri andu mageria gwika mithako ino tuone kana kuina turwimbo niguo tuone kana ni mekunyita tondu tutugeragia manyite no rimwe ni gukoragwo kwina hinya na mutumia ngiherwo ni wira okira rucini thaa 9 ri na ndarionana na TV na ndarionana na radio ri tugakigeria kuona kana mathi kanitha ri no magathi makaheo mekirota Facebook uria kwa korona andu marathaka eni niguo manyitaga indo icio na nyimbo ndugite aya wow ni murageria uria mwahota na ngwiciria ni gukuhotekeka tondu ona Bible no ngide mundu athia kanitha ukahunjirio no gukugethomera ngwiciria uguo urauga ni gukorwo ukihotithia andu kumenya wambo ini getha tugithie na mbere ri ni maundu mariku ungienda kumenyithia mwana wa kairetu na mutumia o wothe tondu twakurire tutoi ihoto citu ni maundu mariku ungienda kumamenyithia matiagirire gukorwo makigerera undu wa mbere tutige kuneaniriria kiria twaneirwo twakurire tuonetio mutumia ni gukira kwinyihia ni kuhinyiririo tondu he submission na kuhinyiririo submission ni kunyihia na kuhinyiririo submission ni riri ni haria nie ndiretikira hakwa ni ha wanyita na ngakorwo ni ndeigua ngikena hindi ndeigua ndi mutumia ti tondu ni ndunyirwo right ciakwa ti tondu ni hinyiriirio ni tondu ha mutumia ni hari wega waho na uru waho o tore ha mundu mehe wega waho na uru waho ungi understand uri obatie guikara we as a woman nduri hindi ona emwe mundu rume agakira mihaka akuhutie tondu araigua ta we munini kumukira na nerecia we mwana wa kuhurwo no igua nigetha ukinye kuhurwo he haria watunyirwo ihoto ciaku na he haria wagire kwimenyera mutumia taimwe ungi tuhe muhano iria wonaga magitunyo nyingi ni iriku wa mbere ni mugambo mutumia ukoraga taru ona mukeria mureiritu ri handu hena arumeri ni ukiragio kero wacha wanaume waonge no igwa uma na maundu ngiugire niki kiratuma mwana wakairetu ni tatangiaria ona taru uguo njaragia guku kana we kana mundu uri ongiri hari okundu challenge-agwo na kuri arume maiguaga atiriri mutumia ndabati gukwa gitwariria muirutu emuhahe muno no mundu rume ona ngiaria muno ni kugocagwo no mwana wakairetu angihana tararia muno ni guthimwo thimagwo na akonirwo na mitugo na akonio nginya ndabati gukwa gitikirika thiini wa society mwana wa kairetu ni aheo ihoto ciganaina cia mundu rume ti kuga ati atuike niwe wathire muthuri wake ni kuga etikirio onake hakiri ciake ihutheke ora ciagirire tondu mwana wa kairetu angionio ndari hindi akahuthira hakiri ciake ri ikiri ciake nikio rakora nginya iretu agihe airetu ndararirie na a high school maugage si tuko sawa wazee wanatusomea ati athuri ao ni maramathomera matiwe ni ariku no metiketi he mundu me handu rathoma agatuika murume ni undu wake tondu niguo kurite onetio yeni uguo niguo kurite onetio undu wa keri mwana wa kairetu nionio gutuika responsible kumekana kanini tondu uhoro wa kuyaga nigetha nie nduike ni hinyiririo ni mundu rumeri ni anyimire irio ri anyimire irio kanini itauma na moko meri take mangiyetheire irio nigetha gutuike ati no nginya angihura ngiriririe gwake nigetha nderere ciana ri kanita gikonde kuria nje ingihota kurera ciana ciakwa uguo mwana wa kairetu ni ambionio atiriri wina muturire waku o tore mwana wa kahera muturire wake urabatara kuhuranira ite cia muturire o haria hothe cire kani gia president kani kia munene wako o ite iria ciothe mundu rume agiikarira ona wewe na ndina igiri cingiikarira ite ndugwitonya kanga ati na thina kuna mwana wa kairetu agikora onetio uguo na ndikwenda kuga atiriri ithuĩ atumia aria twihori tutitige kunengereria tuiritu turia turoka aria turageria kurera tutige kumanengereria thina uria twaneirwo tugerie tondu turona wangeci umuthi ni wikira gikuhinyiriria ta mwana wa kairetu aikoni uramenya ri tutige kunengera kairetu karia gaku thina oro ucio aikoni wakiragio wi kairetu kanini ri aikoni arekagwo wike maundu maria mwana ciekaga ri ako kairetu ikaenda kwaica muti gatiikiro mubuto kahaica muti ta ihiri ingi mwana ucio ndarekwa kure na mukurire o wa uria ahiana wakorwo ni wahinyiririo na miario teo tani nderagwo muno ngire ri nditige kwira kana karia gakwa karagia gakira ni undu wake tondu wakahotomia ge kanini ona mwageria guka ihoto mari andu agima umuthi ni hinya muno kungarura uri andu ndakurire njui to niguo nderirwo koguo tungienda guthondeka undu uyu ndu wa society iri eroka ri kana gakairetu ni kanengererio uhoti kuma kario kanini Gladys nigetha tuoe thimu ndiraigua kwina thimu nigetha tuoe thimu ni ngwenda kwamba kuga undu umwe na tari tuoe wiki no ni wiki ya youth week kana ni wiki ya maundu ma youth na ithui thothe tumite kuma kuri mbeu njithi undu wa mbere ni wa twambe twitikire ati empowerment thiini wa bururi kana na thiini wa thi yo no igacirite mwena-ini wigie uhoro wa mwana wa kairetu na itigacirite hatari na efforts ni kuri efforts ona tairia andu ta Beatrice aria mari predecessors aitu thiini wa maundu ma kuruira haki makoretwo mekite tondu even before katiba 2010 no makirwagirira uhoro wa two-third gender no ni gwenda kuga undu umwe
nä ngwenda kuga na njokere rĩngĩ socialization kana mũndũ akũrĩte nĩwe tũma mũndũ atuĩke kĩrĩa arĩ ta rĩu haha ndĩ ũmũthĩ tondũ ndikwenda kuga ndĩkĩmũhinyĩrĩrie mũno thĩinĩ wa space ĩrĩa ngũrĩte nayo no nĩ ngwenda kuga capacity building na nĩ ngwetarĩtwo rĩu maita maingĩ mũno thĩinĩ wa Kameme TV na civic education ĩtingĩhota kwĩĩka na ti mana from heaven atĩ twetereire kagũa no nginya ĩkwo nĩ andũ na thirikari hatirĩ mũndũ wĩtagwo thirikari nĩ niĩ nawe we empowered tacania make sure harĩa ũrĩ nĩ ũramenta mũtumia ũmwe nĩ ũramenta mũirĩtu ũmwe nĩ ũramenta ciana iria ciĩ thutha waku na nĩ ũramenta anake na airĩtu tondu nayo family tingĩtĩka family hatena mũndũ mũrũme aitha nĩ family ya single mother atuĩkire single mother tondũ nĩ harĩa mũndũ mũrũme ũcio wamũheire mwana nĩ wanyita na twaga ningĩ ku empower ona anake na airĩtu acio gũtirĩ hingo atumia tũkarũa haro tũtobore tũtekũnjana hamwe na arũme reke tũkorwo tũkĩoya thimũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere hello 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 tũraria nao Joshua murega Kameme aheshimiwa nĩ kwega mũno mũno okay kuma kwa mathore njĩtagwo Joshua Kimuitũ Karuku na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa aheshimiwa acio matũcereire studio rũcinĩ rĩake mũgeithia mũno mũtikĩrĩke twagĩkĩka okay nĩguo na kũmũsupport igana kwa igana njuge aciana cia airĩtu kana atumia kana airĩtu rĩ nĩ mekwenda kũrora na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ maita maingĩ nĩ thiaga maũndũ nĩ maingĩ ngona nĩ ũtawa mwĩrĩ tũngiuga arũme nĩ tũkũhũthĩka rĩ nĩ matigĩ gũtoria hinya wa mwĩrĩ nĩguo tũnguga ikuo rĩ tũkorwo ũhoro wa ũiganania wa mawĩra kana kũrĩa kũngĩ guothe rĩ at least tugeri kũmambatĩria tondũ hĩndĩ wambatĩria mũtumia nĩwe wambatĩria rũrĩrĩ nĩguo niĩ nĩ ũndũ ũcio nguga reke harĩa opportunity cioneka kũrĩa icagi-inĩ nĩguo igakorwo nĩ ciaigananio provided wĩra ũcio kũrutwo ũiganainie okorwo nĩ hinya ũrĩa ũkũhũthĩka hau ũkorwo kũrutwo ũiganainie mũtumia aheo ta mũndũrũme nĩguo arabu njoke ndĩhoe atumia ningĩ ndĩmere atĩrĩrĩ maruga-inĩ maingĩ ũkoraga thikũ ici arũme nĩ twahinyĩirio ĩtwo tũtihotaga kũhatĩkanĩria na irio nĩguo rĩu tũrapikaga gũkũ thutha rĩu ũgakora rĩu nĩtũkĩhutie na atumia mũkaninĩrwo nyama magerie kũrora mũno arũme magakĩambĩrĩra atumia magagĩcoka magagĩkoma thengiũ mũno Joshua ndĩathekia nĩ korora cumbĩ reke tuwe thiũ ĩngĩ ĩmwe na nĩgetha tũcokererie hello tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ hello tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ nĩ ũranjigua tiga gwĩthikĩrĩria wethikĩrĩria ndũkũnjigua ndũngĩona na twaranĩrie no nginya wambe ũhorie volume ya TV yaku nĩwakena mũtumia rĩu nĩ mũigua ũhoro ũcio rekage atumia athuri marĩe nĩ mũramaninĩra irio tafadhali kũrora cumbĩ kũrora cumbĩ athuri makoragwo maheagwo mũcere mũtheri na thubu mũgaire ciothe nĩ matũigĩrĩra actually niĩ nĩ ndetĩkia ngauga atĩrĩrĩ atumia he handũ tũhĩtagia ũkona mũtumia okĩra rũcinĩ warora gacuĩrĩ karĩa ekĩrĩte nĩ ka 500 warora nguo ĩrĩa ekĩrĩte nĩ ya 1000 warora kĩratũ kĩrĩa ekĩrĩte nĩ kĩa 1000 ena ngiri ta 3 mwĩrĩ wacemania na mũrũme ena gamfuti na nĩ ndarũku na mũtumia ũcio nĩ arathi kũrĩa kanitha aonekage tarĩ we ũratongoria kinya harĩa kanitha netagwo Mrs Kamau kwoguo rĩ nĩ important ũrekage mũthuri waku nake agakorwo hanaine nawe wagũra karatũ mũgũrĩre gake no kamũhũrĩra makenaga mũno magũrĩirwo no atumia meciragia no mũhaka magũrĩrwo onao nĩ magũragĩra athuri makona ũrĩa marĩkenaga na bara nĩ gũthira Beatrice nĩ weka wega nĩ kũo tondũ ngwendaga tũtingĩauma haha tũtarĩtie ũhoro wa mũthuri ira tũrarĩ na athuri haha na maraugire mwana wa kahĩ atuĩkĩte useless ndarĩ onake no mũthuri ũcio tondũ nĩ mwene cukuru araugire atĩrĩrĩ mwana wa kahĩ nĩ atigĩirwo mũtumia ona angĩtana aciari mũtumia akinyaga hau na ndagĩka 15 minutes mũthuri ndarĩoka ona ndarĩoka no nĩgetha tũkĩrie kahĩ gaka rĩ tũgũgeka atĩa tũgwĩka ũguo ĩ twambe tũcokie mĩtugo ya ũgĩkũyũ ĩmwe tena nĩ kwarĩ rika na rika rĩu nĩ rĩataranaga na kinya mũkĩgũrana mwathiaga mũkagũrana na mũgathiĩ kinya kũgũrĩra ũrĩa ũngĩ na nĩ mwaikaraga thĩ mũgatarana no ũmũthĩ ũyũ gũkoragwo na andũ akwĩringa ngundi gĩthũri arũme matirĩ handũ ha kũrĩrĩra
mundu angirira rero eragwa riraga ta mutumia matithia gucokaniriria koguo riu mathie ba mathia gukubroka deals gutire mahindi mathia kwaririria uhoro wa ciana ici ni ciagire mundu wa kumatira kana wa kumarunga ciwe ithe athiaga kirafu kana athia kubroka deals icio koguo nake mwanake aruwe wa miaka 14 ri tondu ni akigimara ri athiaga gwika maundu mari ithekaga atia ekaga koguo tutige kuga mwana wa kahie ni kurekererio aria marekereirie athuri macokie ndundu undu maritaranaga na magacokereria micii koguo ningiuga athuri mokire na arume mokire na marore makinya maria makinyagwo ugikwo na timburi iria irathi kurio ikerwo ria atumia mari huragwo mari yagira githaka asa ni macokie mauge mekurera mwana wa kahie na njireri Waboi mwana wa kahiri egwikwo atia mwana wa kahiri kindu kia mbere ndungiheana kiria utari koguo mwatutigira ithu atumia tutingimanengera kiria tutari undume wina arume undume wina arume wandigira ngumu ni atumia uria ndinaguo undu wa keri atumia ona aria ahiku kwina athuri miciiri tia kugitira mwana wa kahii muno tondu atumia ingi ni manegena muno maiga mundurume akiruta mugambo akienda guteithia mwana wa kahii ririkana undu mwe mutumia uyu mundurume uyu niwe uyu uria mundurume abatie gukura na uria abatie kurerwo na ni ithe wa mwana ucio reke arunge mwana ucio kuringana na undurume nigetha agatuika mundurume mukinyaniru na njokete kuga o undu umwe tu itikira mwana waku wa kahii arerwo na agikora we uragia atiriri we ongire muiritu no uhikire mundurume wa muthemba ucio to turathukia ciana cia imwana tugacinania tugacinonurikia turi atumia tugacithukia o nduramenya Kenya mukiria warikia kurera ona mwariguo ungineo take ndungireka ahikio ni mundurume ta ucio koguo reke twitikire mundurume no nginya omio no nginya ahande no kaundu keho nigetha atuike mundurume mukinyaniru mundurume no nginya afundithio responsibility na yeye mundurume we muthuri uyu urathikiriria na urerorera ri tia gwitikira maundu mothe mekagwo ni mutumia ni gutwarire muruguo kinyuthi ni wo mutwarire thukuru no uthire kumuona thukuru ni urehaga irio nyumba muthenya umwe mwana kesi athie kuguthia akahikania ri aka expect mukaeke maundu macio mothe na kamenya niwe waneanaga mbeca ati nake aneanage akamenya mutumia ni waguraga irio ni urehaga kinyuthi ni urehaga thukuru tondu guo niguo nire nyina agika reke itwonie ciana citu mbica iria yagirire ati muthuri ni okua mirigo gakure koi niko gagakua mirigo nigetha tikaneterere kunengagirwo tondu mundurume oneagwo kai ni kihingo iyui na ni munyarariku muno Gladys ni twogiya tumarega kwagiriire Gladys horo wegie boy child ni kwaririo mekwaririo kana niki kajuga ni undu muritu muno ni maundu maratwitaga weekend problems ni problem ira uhingaga thina uyu ungiukahinguka kahingo uyu ungiukahinguka kajuga ni undu muritu ati undu ungisolve kana unduire kana na modern kana na okay one reason ni ati no ngia twitikire maundu irathi gicenjagia nogo maundu mathiete magicenjagia na koguo haro maundu ma kiunduire tutangihota kumekira maundu-ini momuthi undu wa mbere tene twakoragwo na housewives ni tuiguaga muno housewife ni ndi housewife omwe twina house husbands I like this that. is very true twina house husbands whereby mutumia ni warokira guthie wira muthuri ni watigwo mucii na nona tondu family oni yanyu no nginya we ta muthuri watigwo mucii weke maundu maria mangikirwo ni house husband ucio tigirwo mucii macio ni maundu maritu muno hingwa twacoka tumana guku nja twaja kwira muthuri mwanake atiriri you have to be responsible you have no nginya ko ni wara provide mucii we tuta muthuri mucii wera mundu athiage tuta muthuri mucii mwanake atari wira mwanake niwe arareherwo ni ucio thire wira watigirwo mucii house husband ko ni ngwenda tumenye ati one thing atukiraga anake itu marugame na tarume thini wa micii tumie mathina maria me thini wa micii ni mariku one thing unemployment is real tena utari maundu ma unemployment which is very true undu wa keri male chauvinism na male ego ni kwenda igwagwo ethi taru turaria uhoro wa Nzomo ni aranyitirwo tukari uhoro wa mwiri tuyo urahuraga mwanake na nginya umuthi mutusuri aronekana na waro andu mahura mbica hau ni anake maraga kumbura ni ki mwanake ucio ahuragwo no nigetha arumirirwo tumenye no ucio wahurirwo ataithio ni tondu mena ego ni mwanake wahuragwo ukona atia ukona arume nio matarahota guteithia ciana citu cia anake tondu mamahete ego ona ngithoma Facebook marauga atiriri anake wacha apiu kabisa amehaibisha wanaume you see koguo matiragira kumenya ati mundu ni mundu wina thi
nĩ mũndũ wĩna thĩna koguo ũhoro wa boy child wala nĩ ũtige kwario mũno to the more ũrario mũno the more ũrathũkia ũhoro kiugo kĩa mũico in 1 second kiugo kĩa mũico niĩ ona kwa tũkwaragia maũndũ ma atumia na arũme na anake nĩ ngwenda kwaria cia Kiambu njuge Kiambu kwĩna mbu na koguo nĩ ngwenda tũnyitanĩre ta atongoria a Kiambu tũmĩkora tũgũteithia maũndũ ma health services maũndũ ma haro iria ciĩkuo na maũndũ megiĩ ngũrani ma mĩikarĩre. Thank you. Kiugo kĩa mũico ngwenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre na society rĩ no nginya andũ othe manyitane moko kumia thirikari-inĩ kanitha-inĩ nyũmba gwaku reke othe mateithanie nigetha rũciũ rwitũ rwagĩre tondu tũngĩkorwo generation ĩrĩa twĩnayo maũndũ marĩa tũragerera no tũgũthiĩ na mbere tũkĩgeragĩra rĩ rũciũ rwitũ rwĩna thĩna na tũtirĩ na hĩndĩ twĩna mwĩhoko na rũciũ rũu koguo no nginya tũteithie ciana citũ kũgĩe na ũhoro wa life education ĩteithanio ĩnyitanĩrwo nĩ andũ othe nigetha ciana ikũre ciĩna ũndũ tofauti na ũrĩa twĩnaguo life education. Beatrice kiugo kĩa mũico. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ nĩ kĩhoto kĩa andũ othe gũkorwo magĩkũrio tũtige kuga atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ mũrekereria kana wa mũirĩtu nĩ arakorio tũthi tũigananĩtie maũndũ mothe na tũthi tũrorete ciana ici na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire na kũ-empower mwana no kinya tũ understand nĩ gwĩka atĩa ti kũhe mwana sanitary towels kana kuhe mwana ada niguo mugacoka mukera ciana cio ethurwa ni it's not right ne ko empower mwana ni kumuhe undu angihota kumana thĩinĩ atirie kuhota guthia karugama na agatuika hakiri koguo kihoto kia umundu andu othe maheo space matuike andu niguo thank you muno ni undu wa nyuguka thank you Gladys thank you Grace na thank you ni undu wa Beatrice ni undu wa guka gutuhe ihoto iria tutoe ngaigwa muoyo ro kurathima ngaigwa muoyo ro murathima na mukorwo na muthenya mwega ni thank you ni undu wa gutuma kameme tuike na mbe mweri kiratha wow big up na